Nenda kugeithia we mwega amukira ngeithi haria hothe uri ndimukenu muno makiria mani gukorwo ni woyaga ihinda riaku guthikiriria kiugo ukoya ihinda riaku kunyandikira message ukoya ihinda riaku gushare video ino Ngai arokuririkana ndagucokeria ngatho kuma ngoro-ini yakwa na thengiũ muno makiria na haha twĩbundithagia kiugo kia Ngai na njĩtagwo Mwangi na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai na nĩ ngoragwo na mwĩhoko ngona Jesũ nĩ ngoragwo tu ndĩna mwĩhoko muno na nĩ ngeragia gwĩka nigetha wone Ngai no nginya ũrũmĩrĩre kiugo kia Ngai nigetha umenye maandĩko umenye kiugo kia Ngai nigetha ũngĩmenya Ngai rĩ no umenye ũrĩa ũkũhota gũikara no ũhote gwĩthema na maũndũ maingĩ mũno marĩa shaitani okire agĩtũrehera magĩtuĩka nomo kũrĩ ithuĩ yani maũndũ macio makorwo mahiana maũndũ ma kawaida so ona ndũngĩmakũrana ona ndũngĩmenya ũreka ũru kana ũreka wega no ũngĩthoma Biblia nĩ kũguragĩria maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka wĩ mũndũ mũhonoku na maũndũ marĩa ũtabatiĩ gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩra ũrĩa ũtabatiĩ gwĩkĩra ũrĩa ũbatiĩ kwaria ũrĩa ũtabatiĩ kwaria rĩu niĩ nĩkĩongeragia mũno makĩria gũtua Bible mũrata wakwa wa hakuhĩ nigetha ngona Jesũ nigetha ngona Jerusalemu rĩu nĩ ihoya rĩakwa ndĩkĩũria rĩaku nĩ rĩrĩkũ na mũndũ wothe mwĩhoki Ngai rĩ nĩguo akorwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magaikara thĩ na Jesũ kana nĩ agaikara gĩtĩ nĩ akona Ngai na nĩ akaheo ibuku matu-inĩ nĩ kũrĩ mabuku nĩ ũkaheo ibuku ũguũrĩrio ũguo na ngoragwo ngĩimagine mũndũ nĩ agĩte ibuku rĩa pastor wao ĩni agĩtũhunjagĩria pastor witũ ũguũrĩrio ũmũrie na nĩkĩ itarona pastor witũ gũkũ ũrutĩrwo bairo yake ĩno wĩonere so niĩ ndĩ haha tu tũthome kiugo kia Ngai na tũmenye Ngai na tũhote gũikara na mĩthiĩre ĩkenagia Ngai nigetha tu tũkona muoyo wa tene na tũhote gũikarania na andũ gũkũ thĩ rĩu nĩ ihoya rĩakwa na ndĩmũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo kuma January thaa ici twĩ December Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ nĩ atũmenyereire na agatũmenyerera na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria andũ arĩa twambanĩrie nao January ti othe twakinya nao December ithuĩ twĩ muoyo nĩ kuonania Ngai ndarĩkanĩtie na ithuĩ na ingĩkwĩhoya tu tũthiĩ na mbere ona mũtũrĩre wa garũrũka ona mũtũrĩre wa hiana atĩa we ndũgetĩkĩre gũkua ngoro ona maũndũ ma gũikarĩra atĩa reke gũkua ngoro gũkorwo nĩguo ũndũ waku wa mũico geria maũndũ mothe geria jaribu ũkĩhoyaga Ngai niĩ njugaga atĩrĩrĩ no ũngĩkorwo mũtũrĩre waku nĩ ũrona ndũrathiĩ wega geragia unatenga muda wako geragia prayer ukahoya ukoya ihinda rĩaku fast ukoya ihinda rĩaku ukahoya tondũ tũbatiĩ gũikara tũkĩhoyaga no rĩu ithuĩ nĩ tũhoyaga tũgakinya handũ tũgakua ngoro biũ ũgekora mũndũ nĩ akuire ngoro no ũguo ti wega tũbatiĩ gũikara tũkĩhoyaga tũbatiĩ gũikara tũgĩethaga Ngai tondũ the more tũrathiĩ tũkĩhoyaga ona Ngai matu-inĩ kũrora hena Biblia nĩ kũrĩ rũgano rwa rĩrĩ rwa mũndũ warĩ jaji akiuga atĩrĩrĩ ona harĩ itarĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ ngũrĩhĩria mũtumia ũyũ tondũ nĩ angire yani atũraga hau akĩamwĩraga ndĩhĩria so ona abatiĩ gũikaraga ũkĩhoyaga Ngai ukimwĩraga maũndũ marĩa mothe ũragerera mũthenya ũmwe wa mĩthenya you never know mũthenya waku nĩ ũgakinya Ngai atuĩke wa kũhingũrĩra mĩrango na ũtuĩke wa gũcemania na irathimo ciaku so harĩa hothe ũrĩ harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũreka ndũgetĩkĩre gũkua ngoro maybe we wĩ first born kwani for example ndikĩũĩ kana wĩ first born but nĩ example ya first born tondũ acio nĩ ũnyonaga makoragwo makuĩte mũrigo mũnene mũno wa family nĩ makoragwo mahiana ta aciari harĩ ciana icio ci thutha whether nĩ mwana ũmwe kana nĩ erĩ kana nĩ atatũ me thutha waku ũkoragwo hiana mũciari wa ciana irĩkũ na ũkoragwo wĩ kĩererezo koguo nĩ ũgeragĩra changamoto nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ mũno ona nĩ wĩyũragia no ũkiuma na njĩra gũteithie no ũngĩũka akũririkane wewe ũroraga ũkona we nĩ ũteithanagia we ũngĩteithio mũngĩnyitwo na thĩna ũngĩtaũ no arĩa maragũbatara nĩ aingĩ biũ so ingĩkwĩhoya tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai tũthiĩ na mbere na gũikara na mĩthiĩre ĩkenagia Ngai harĩa hothe ũrĩ reke tũkorwo wĩ wa mwanya ta Jusufu atĩ ona wandĩkwo wĩra ũcio gũkagĩa na change ũngĩkorwo mũndũ ta ũcio arandĩkanaga wĩra akaiyagwo reke akwandĩke ambie kuona profit reke akwandĩke one change thĩinĩ wa wĩra wake reke akwandĩke ona akĩone Ngai tondũ harĩa hothe Jusufu athiaga
andũ acio na meria nĩ atia nĩ monaga Ngai thĩinĩ wa Jusufu. Rĩu weri harĩa wandĩkĩtwo kana harĩa ũrĩ kana mũciĩ ũrĩa ũrĩ kana harĩa tu ũrĩ, andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ monaga Ngai thĩinĩ waku, mũikaranagia nao atĩa? Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, tondũ to gũikara tu thĩ ĩno, nĩ gũikara ũkĩmenyaga purpose yaku mũtũrĩre-inĩ, tondũ wa mbere he maũndũ marĩa mothe tũikaraga thĩ, yani he maũndũ marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũbatiĩ kwenda Ngai na nĩ tũbatiĩ gũikarania na andũ wega. Ona Ngai nĩ augĩte enda neighbor yaku, rĩu we nĩ ũmĩendete? Kana mangĩtua kwaria ndeto ciaku mangiuga wa ũcio tigana nake, ũcio ndahutĩkaga, nĩ mwaki. Wĩikaranagia na andũ arĩa makũrigicĩirie atĩa? Tondũ wĩ mwĩhoki Ngai. Biblia no yugĩte wagũthwo neana rũrũ ũkĩgũthwo, like unafaa kukua okay. Biblia ũtaũku nĩ ngũrani mũno makĩria, but nĩ ũbatiĩ gũikarania na andũ wega. Ndũbatiĩ ũngĩkana argue na mũndũ one mũndũ nĩ kĩrimũ-rĩ, vitu unadui, yani imagine jifanye tu hata vile anasema ujue, hata kama unajua jifanye tu ujue, like ya wili niko ya matenda kako sikuhotwo ngikuru mundu tucio ndarenda kuhotwo ri mutigire tu like ya wili ngikuru go niguo arenda for the sake of peace. Na we ni uramenya ngikuru go uramenya ni tamaki ngikuru go uramenya ni mari ona turaninde andu athe gutinda ukimera ni mane Ngai no itwikaraga muturire tukenie Ngai tukara muturire uyu titukenia andu tondu ngihota gutukenia ni ndingihota kumukenia ndikikenia andu othe ndikendwa ni andu othe asa no Ngai anginyenda Ngai angikenio ni rendera ikara gutiramakania umenetwo ni andu igana gutiramakania ni andu igana matarakwenda gutiramakania wina mathina maigana atia as long as Ngai ni akwendete na akenio ni undu uria ureka focus na undu ucio tutige gwikaraga muturire wa andu angi twikaraga muturire ikara muturire waku na wikara muturire waku matho thio wa Ngai wa gwika maundu maria magirire ona kungikorwo kuria uma ni gukuyitu we ugenie na mabiugurini yakwa dina hutia ma kana iyo ikara na undu ucio reke mage gugwitikia hatire na thina wereke thiini waku wire Ngai wi matu-ini ni wona undu ndina wika na ndiuma hogi no giko ndi mukeno muno makiria ni kuona ni ndokira ni njiraga Ngai thengio amu kwina andu marakomireire na matinokira livaro mwaka idatu na rĩngĩ mũndũ ũcio natire handũ arari ndarana thĩna o wothe no ndanokira no niĩ Ngai nĩ anduire matigari make nĩkĩ na ti atĩ ndĩ mwega ti atĩ ndĩ mwega no nĩ anduire matigari make nĩ kuonania Ngai ndarĩkĩtie hamwe na niĩ nĩ indo njega njigĩire na nĩ arenda ndĩmũtungatĩre na nĩ arenda njarĩrie kiugo gĩkĩ ta mũndũ tawe ũkwĩte ngoro tawe ũragerera ũndũ fulani mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ tika kuona thĩna ũyũ ũragerera harĩ wa mbere kugerera thĩna ũkũhinyagĩrĩria mũno nĩ gũkorwo ndũrawaria tarĩu niĩ ndiraga ngera mũndũ atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ haha na nĩ ũragerera ũndũ fulani niĩ ndikũĩ na ndiranindi atĩ ndinde ngĩkũmenya mũno asa nyandĩkĩra comment niĩ ndũkire gwathikĩrĩria video ĩno nyandĩkĩra comment-inĩ nyandĩkĩra hau njĩra please ndarĩria ũrĩa ũngĩenda kũigua wĩ comfortable naguo ũngĩenda kũnjĩra ngũhoere just no mũndũ ũmwe akũnyitĩrĩre mahoya-inĩ rĩ mahoya macio na nĩ ndirauga maku matigũkinyĩra Ngai no nĩ wega kũnyitagĩrĩra ona rĩrĩa ũtarĩ na hinya wa kũhoya rĩ ũkamenyaga maki nĩ ekũgũririkana mahoya-inĩ so ningĩ kwĩhoya ndũgakue ngoro gathĩna kau ũragerera ũngĩona mũndũ ũmwe close nake ũngĩhota gũcio ũramenya ndegũkwanĩka rĩ nĩ wega karie tu na through kwaria kũu nĩkuo mũndũ ateithĩka ũkoragwo ĩ part of gũteithĩka no waikara nako rĩ ndwĩteithĩka. Nindakena umuthi video no yuma ya Biblia ya guthoma kiugo yuma ya ku encourage mundu wi hau gukuhetwo ciugo cia gukomiriria ndugakwe ngoro uthii na mbere na kwihoka Ngai na mathina maitu ni marathira very soon. Ongirora thi haria kinyite ri ongirora maundu maria mothe marathii na mbere thiini wa thiri no ngikorwo ni uthomaga kirikaniro ri ni urona matuko ma mwico maundu maingi ni makeyumiria riu ringi no ukore andu makiuga ni matigitie ona ukorwo ni matigitie ri we ndungimenya no ukirora thi uguo ri ni urona very soon taturathii home but we ndukamake ndugatindania athi na very soon we ikara na mithirire kenagia Ngai niwe uyu muthenya ucio ni uriku na araika matio imagine kama malaika wajui but Ngai niwe uyu muthenya ucio ni uriku so ikara na mithirire kenagia Ngai ona muthenya waku ngigakinya ri
nĩ ũkona ũthamaki nĩ ũkona muoyo wa tene na tene. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkwĩhoya atĩ tiga gũikaraga atĩ tondũ atĩ nĩ ũrona maũndũ nĩ marekuga Mwathani Ngai ahota gũcoka ũmũthĩ, aca. Ikara na mĩthiĩre ĩkenagia Ngai nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, ndakwĩhoya ndũgakue ngoro, ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtũmũrĩkagĩra njĩra, nĩkĩo gĩtuonagia direction, nĩkĩo gĩtũheaga hinya. Rĩrĩa mũndũ akuĩte ngoro nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ athoma verse ĩgakwarĩria. Ũkũrĩraga ũgatiga kũrĩra, uma na thĩna ũkona Ngai, ũgathoma rũgano rwa mũndũ ũngĩ ũkagĩa na mwĩhoko na ũkonana nĩma Ngai no oke. Kama alikuja kwa Yusufu akĩmũruta njera, onawe wĩ njera Ngai nĩ egũka. Na hau nĩho ngũkinyia video ĩno na ndĩ mũkenu. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico. Bye bye.